Thengio muno ni ndirakwa mukero wega ndi mwena uyu wa Nyahururu guku ni tauni ya Nyahururu na guku ni county-ini ya Laikipia na otogo gukire muthenya wa muthi ni ndereti igie kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua na ni maundu maragithie na mbere kuria cikaro-ini cia bunge na ni tukiyo wega ni atanyitwo guthie gwikinyia cikaro-ini cia bunge hwaini gwitetera na haha ndi na hakuhi na andu aikaria guku tauni ya Nyahururu hihi no nyende kumenya wega hihi matanya manyu megie ndereti ya kuhagurwo kwa munini wa president ni mariku na hihi no wambie na maritwa mako. Maritwa makwa njitagwo Mary Miano, mutongoria kuma Laikipia County na muikari wa Nyahururu town. Na ithue matanya maitu ni ati abunge aitu muthenya wa umuthi ni megwitikira kuhuthira hakiriria Ngai amahete tondu aingi ao ni athomu na metikire kwaga kuhagura Gachagua tondu ithu tutikwenda hagurwo. Kiria turenda thiini wa Kenya ni thayo na development tondu maundu maingi na mathina maingi twinamo tukwenda kwamba guteithio namo gukira gutindo tugiciria horo wa Gachagua mundu oro umwe thiini wa Kenya. Kenya is bigger than one person. Mashine mao ni ma Miano na hi weta mundu mwithi kana mutongoria wa ndwethi hi ndio kana maoni manyu megi ndereti no thutha ucio guguikara ate. Hamaritwa njitagwo Charles Nyawira kana PK ndi muikari wa Igwa Miti na ni ndugamirire mbeũ njithi kirima-ini na no turie abunge aitu mahuthire wisdom iria mahetwo. Munene witu Rigathi Gachagua ni araririe ira na araneana document ciake ciothe na turamuthikiriria na turona maundu macio mothe matwaritwo ni mubunge wa Machakos ni igenyo na no turie bunge itu ya bururi ireke wira urutike na mahe mundu gwitwo Rigathi Gachagua gitio na mamuhe thayo nigetha bururi uyu ikare wega tondu twathireire feini tugithura Rigathi Gachagua na tugithura William Samoei Ruto na angikorwo bunge itu ya bururi ni kuona ari wega deputy Rigathi Gachagua kuinuka mainuke mena munene wake tondu ithuĩ twarokire tene mweri wa 8 mweri wa kanana mweri kenda gucagura marieri na angikorwo wira no warema wa deputy ona president ona keherie tucokeire feini ithuĩ ta aikia akura tucuke miti ringi turehe atongoria aria mekuhota gutwara bururi uyu na mbere na tondu kwina mathina maingi ma githomo ma health maundu macio mangi ma barabara no nyende thirikari he priority maundu maria Wanjiku maramuthinia ta maundu ma thibitari. NHIF ndirira thondekwo iganire wega uria kuma transition ya NHIF guka chief. So no nyende thirikari itu na bunge itu mambe mahe mwananchi wa kawaida priority ya maundu maria mamwigie muno marore uhoro wa githomo marore uhoro wa thibitari matigane na debate icio cia kuimpeach Gachagua ni witu na mwahutia Gachagua ni ithuĩ mwahutia kirima-ini. Uteti wa kirima-ini ri ni ucenjia muno tondu ni turi cia itu kuringana twerirwo na riu ri tweherie Gachagua ri ni atuhe cia itu uguo athi kwa andu angi uguo wira ni wale mathini wa Mount Kenya ruta kahua ni agerete kuruta wira wa kahua riu twamweheria kundu kuu acio twathi kurehe ri uti wira mangiruta. Good. Ngoda tukinye hau ni undu wa mahinda ndikwenda gukiria hau ni ndereti irathie na mbere na no tuguthie na mbere na kuthikiriria mawoni ma muingi kuma matura matiganite uria maundu maya mekurigiriria na kuma guku tauni ya Nyahururu guku ni county-ini ya Laikipia handu-ini ha Inooro TV nie njitagwo Peter Mwangi.